Kaunti-inĩ ya Vihiga, thengia wa riũa rĩnene rĩrĩa rĩkoretwo kuo, mĩgũnda ĩmwe ĩiyũire ũruru wa thara na mahuti mangĩ ma mahiũ. Edna Kaveza nĩ ũmwe wa arĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa gũikara ihinda iraya, atekuona kũndũ angĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa athomeire wa ũtarani. This is where money is. So long as you do the right thing, you focus on your cows. These cows, they need love. Determinant of my income per day would depend on how hard I work. But in school, however hard you worked, you will maybe get an extra 200 shillings or 500 shillings at the end of it. And on the basis of the resources I was having, I saw it very hard for me to achieve whatever I was looking forward to. Kaveza akoretwo akiamũkĩra mathomo ma ũrĩmi wa iria na njĩra cia kĩrĩu kuma kũrĩ ataaramu o ũrĩmi mwena ũcio, mathomo marĩa arauga nĩ mamũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩra kwa ũrĩmi wake. Tumepata imetufanya sasa tunajua jinsi ya kutunza hawa ng'ombe. Naweza sema kwamba nilianza na ng'ombe moja, lakini wakati huu niko na ng'ombe 19. Kwa hivyo kwangu dairy farming imenisaidia sana. Inanilipia school fees, inanilia chakula, imenifanyia mambo mengi sana. Ndio maana akili zangu zote, kila kitu nafikirianga tu ukulima. Ataaramu aya makoretwo makĩgeria kũgucĩrĩria andũ ethĩ nĩguo mahote kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ, ona makamonereria njĩra ciũrĩa mangĩthondeka iria rĩrĩa mona na mone baita ona makĩria. So we have 25 model farmers, and from these model farmers we support them with competency-based training on advanced dairy cattle management, and we also give them infrastructure support in terms of all the equipment that are needed to improve farm efficiency, and also the infrastructural support in terms of building the cow housing units. Arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari makĩendete ithirĩria arĩmi arĩa mehotorete kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũmathondekera thoko nĩguo magĩe na gĩtũmi gĩa gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao. Girifo Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbui wa Macharia.